Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũrwo gwa thibitarĩ wa Kamwana mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mĩhang'o ĩrĩa ĩgũtongoragio nĩ gavana wa kaunti ĩno Anne Mumbi Waigũrũ. Thibitarĩ wa Kamwana nĩ ũmwe wa mathibitarĩ 22 marĩa makoretwo magĩakwo nĩ thirikari ya kaunti. Muoroto mũnene arĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wamũkĩra ũtungata ũyũ hakuhĩ nao, rĩu makiuga matirĩthiaga kĩrũgũya gwetha ũrigitani. Kũringana na gavana Waigũrũ, muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra mathibitarĩ mothe marĩ na ndawa na arigitani nĩguo mũingĩ ndũgatangĩke hĩndĩ ĩrĩa marabatara ũrigitani. Twauma tũrathiĩ mwena wa Gĩthũre nĩ ũndũ na kũu tũrathiĩ kũhingũra laboratory nĩ ũndũ thibitarĩ ĩkoretwo ĩrutĩtwo wĩra no ĩtĩna kĩ laboratory nĩguo andũ makoragwo magĩthimwo mĩrimũ ĩrĩa menayo o gũkũ. Waigũrũ ongereire atĩ kũhingũrwo gwa thibitarĩ wa Kamwana nĩ ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa Gĩcũgũ, amu makĩria ma aikari 3,000 nĩo megũkorwo magĩtungatĩrwo. Gũkũ Ngariama twĩna project ina cia maĩ, ithatũ nĩ thiru, ĩmwe nĩ ĩrathiĩ na mbere na no ĩkũrĩka. Warora mwena wa Wezesha Kirinyaga program iria twĩnacio cia ngurubu, gũkũ Ngariama twĩna 21 groups. Kwĩna mwemwe project-inĩ ya ng'ombe, kwĩna arĩa mena project cia nyanya, kwĩna arĩa me project ya iria, kwĩna arĩa me project cia avocado. Nacio ciothe nĩ cia gũteithia andũ maitũ. MCAs a kaunti ĩno arĩa mauma hamwe na Waigũrũ nĩ magathĩrĩirie wĩra wake makiuga nĩ ahingĩtie marĩa erĩire mũingĩ wa Kirinyaga. Mũona wĩra wa gavana, mũndũ ũrĩa mũgi ambaga akathia akamatha agacoka akarete. Rĩu gavana athiĩte akamatha agacoka akarete. Tũkenete mũno nĩ kũmenya atĩ twĩna gavana oĩ kũrora maũndũ ma andũ mũno, especially maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ. Na ona mũngĩrora nĩ muonaga ũrĩa arutĩte wĩra mũingĩ, na niĩ ngacokia ngatho tondũ ndutaga nake wĩra na nĩ njiguaga ngenete mũno ndona wĩra ũrĩa araruta. Thutha-inĩ ũcio gavana Waigũrũ nĩ ahingũrĩte laboratory ya Joshua Bai ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria harĩ ũthũrimi wa mĩrimũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.